Nĩ ithaa rĩa gũgũtambũrũkĩria mohoro marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra kuma ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũyũ. Ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni ũmũthĩ arĩ mũthĩ wa Jumamothi tarĩki nĩ 10 mweri-inĩ wa Mũgaa. Tũgakĩhoka nĩ warahũkire wega wagĩtindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Twĩtĩkĩrie twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Tulikuwa na candidates 1370 wanaomba kura katika viti mbalimbali katika counties zetu 20. President William Ruto gutongoria arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA guthura atongoria a kĩama gĩkĩ matũra-inĩ, akiuga arĩa magathurwo iturwa-inĩ itiganĩte nĩ magũteithĩrĩria thirikari yake gũkinyanĩria maũndũ marĩa erĩire a Kenya. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na mũrunawe wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka kuga no megũthiĩ na mbere na kũnyitana na nĩ mekũiguithanĩria ũrĩa ũkahũranĩra gĩturwa kĩa president ihinda rĩa kinyanĩra. Arutwo, aciari ona arutani a thukuru ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE marĩa maranĩrĩirwo mũthenya wa ira nĩ Minister wa Gĩthomo. Nĩtũthiĩte hakwa nĩthiĩte hathara nene makĩria ma milioni 2. Na endia a indo cia mbaũ taũni-inĩ ya ngurubani Mwea ya Kĩrĩnyaga gũtigwo magĩtara hathara thutha wa mwaki mũnene gũcina nyũmba yao ya kwenderia indo cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũrateithania na wagaki wa Muthoni mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ mĩhĩnga ĩtiganĩte nĩgũmĩire ithurano cia maabitha erũ a kĩama kĩa UDA ceceni-inĩ itiganĩte cia wĩikia wa kura thĩinĩ wa kaunti 20 iria igũtabanagĩrio ithurano ici ta namba nini ya amemba kĩama gĩkĩ arĩa meyumĩririe kũnyita itemi ithurano-inĩ ici, kwaga marĩtwa ma amwe arĩa mararĩ ahũranĩri a iturwa itiganĩte hamwe na mangĩ maingĩ. Ona kũhana ũguo mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa noe mũtongoria wa kĩama kĩa UDA kũrokete kĩroko gĩa tene ceceni-inĩ ya thukuru wa mũthingi wa Koilel kũrĩa atũgĩririe arĩa mekwĩyumĩrĩtie kũnyita itemi ithurano-inĩ icio ndũmwe, akiuga ciama cia kĩũteti inyitaga itemi nene mũno harĩ ũkũria wa bũrũri. Mũigana wa kaunti 20 gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, Rift Valley na igĩrĩ cia Western nĩ inyitire itemi harĩ ithurano cia kĩama kĩa UDA iria itabanirio ũmũthĩ harĩ itanya-inĩ rĩa gũthura maabitha 20 a kĩama gĩkĩ ceceni-inĩ ciothe cia ũikĩria wa kura. Ona kũrĩ ũguo ithurano ici nĩ igũmĩirwo nĩ mĩhĩnga ĩtiganĩte ta ũnyihu wa namba ya andũ arĩa meyumĩririe kũnyita itemi ithurano-inĩ ici. Kaunti-inĩ ya Kiambu atongoria makĩruta kĩama mahĩtia nĩ kwaga gũtabania mathomo maiganu kũrĩ amemba a kĩama gĩkĩ. Noguo gĩtũmi kĩa namba nini ya andũ arĩa meyumĩririe kũnyita itemi ithurano-inĩ icio na gũtuĩka icigo-inĩ ingĩ cia Kiambu amemba a kĩama gĩkĩ nĩ meyumĩririe na njĩra nene. Kuma twathondekire kĩama gitũ, andũ arĩa makoretwo maobici-inĩ makoretwo marĩ o harĩa national level, na andũ acio makoretwo me interim kana kũnyitĩrĩra gwa kahinda, na kwa hivyo ihinda nĩ ikinyĩte rĩa kuga atĩrĩ mwananchi nĩ athure mũndũ kuma harĩa thĩ, na nĩgetha andũ arĩa megũthurwo nĩ mwananchi tũkorwo tũgĩtwarana ũguo, na tũgũthurana twarĩkia haha tũthiĩ ward tũthiĩ constituency nginya tũcagũre rĩu viongozi arĩa megũtongoria kitaifa kana thĩinĩ wa bũrũri. Andũ a gũkũ kĩndũ kĩrĩa marenda maendeleo, marenda gũkorwo thirikari-inĩ, marenda matarwo me thĩinĩ wa thirikari, marenda kĩrĩa kĩragayanwo bũrũri ũyũ makorwo marĩ amwe arĩa maragairwo, na nĩkĩo marenda gũikara thĩinĩ wa thirikari. Na kwa kaunti-inĩ ya Nyandarua amemba kĩama kĩa UDA mwena wa Kĩbĩbĩri nĩ mendekithĩtie ithurano ici icokerwo werũ thutha wa arĩa mekũrũgamaga iturwa ngũrani cia kĩama gĩkĩ kwaga marĩtwa mao list-inĩ ya arĩa megũthuragwo. Gũkũ maugĩte nĩ ũndũ wa kĩhando kũhũthĩra mbeca ciao kwĩyandĩkithia na gwĩka kambĩini no mũthenya wa gĩthurano marĩtwa mao makaga. Rĩtwa rĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũciri tondũ nĩ tũgũka kũmũthura ndarĩ ho,
Alafu marĩtwa mangĩ tũgakora nĩ maingĩ. Ũgakora rĩngĩ mũndũ ũmwe nĩ ũrathurwo, ũgakora rĩaku rĩtirĩ no niĩ rĩakwa nĩ ngoria na ndathura, na ũhoro wa gũthurana mũndũ to nĩ digital na ndagĩka ithano ciuma nyingĩ. Rĩthika nĩ gĩthurano kĩu gĩcokerwo gĩothe, candidate makorwo mekuo na gĩkwo mobilization ũrĩa kwagĩrĩire, andũ merwo uchaguzi nĩ ũgekwo rĩngĩ. No na kũrĩ ũguo mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ arokire gũikia kura yake ceceni-inĩ ya thukuru wa mũthingi wa Koider, kũrĩa atũgĩririe amemba arĩa mekwĩyumĩrĩtie kũnyita itemi ithurano-inĩ icio, akiuga ciama cia kĩũteti nĩ cia bata mũnene harĩ ũkũria wa bũrũri, kuona nĩcio ithugundaga mĩbango yothe ya thirikari ona mbere ya yũmbĩtwo. Chama ndio inatengeneza sera, na ile sera chama inatengeneza ndio inatumiwa kuendesha serikali. So chama ndio inaendesha serikali, kwa sababu ile mpango ya bottom up tulianza hapa mashinani na watu wa chama. Kaunti-inĩ ya Embu mũikarĩri gĩtĩ wa UDA Cecily Mbarire nĩ ateanĩirie mũhuhu atĩ ngumo ya kĩama gĩkĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũhererekera, akiuga ũcio nĩ mwĩro wa ngoro ũkoretwo ũgĩtheremio nĩ atongoria mwena wa mũng'ethanĩro kuona UDA ĩthiĩte na mbere kũgĩa na hinya ona makĩria, gũkũ akĩgweta ũhotani wao gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa mbere no takĩonereria. Kĩama kĩa UDA gĩtingĩkua Mount Kenya korwo nĩ gĩakuire kindi tũtingĩacindirwo mbere North. Umuthi andu aya onthe mayatha maukite kuvanga laini mathure officials ao mangiauma kwaga kora to yakuo. Riu nĩrĩo UDA kugia vinya kwĩ mbere. No andu akoretwo raini-inĩ kuma thaa 3 cia kĩroko, koguo nĩ ndĩramacokeria ngatho mũno, na warora nĩ ndakena nĩ andũ makoragwo makĩaria na kũunja makauga anga nĩ gwathire. Nĩ tũrenda gũcokia kĩama gitũ, na kĩama gitũ turauga tũtingĩgĩte nĩ ũndũ nĩ ithuĩ twagĩthondekire. Mĩhang'o ĩno nĩ ĩthire na mbere icigo-inĩ ingĩ iria ikũnyitaga itemi ithurano-inĩ ici ta kaunti ya Nyĩrĩ, kũrĩa ambunge wa Mbũgũ, Wainaina wa Othaya na Mũru nawe wa Mathira Eric Wamũmbi maugĩte tabarĩra cia ũtambia wa thitima, kũrũgamia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na mangĩ nĩ mamwe ma marĩa megũkorwo magĩtwarithia na mbere nĩguo kũhingĩria aikari ciĩranĩro ciao. Kuonania kũrĩa andũ acio maumĩra nĩ kuonania nĩ marautirwo wĩra. Ũgwĩkĩra tũgwĩkĩra nĩ ngia tũkuongerera ngia nene ya kũutaĩra makĩria nĩguo andũ acio makene makĩria, na nĩkĩo tũraugire haha turauga atĩ kĩrĩa gĩgatũma ithuĩ tũthiĩ rĩrĩa tũgakinya kũria wĩra mũndũ akaigĩrĩra kandi yake metha igũrũ wĩra ũrautĩire Wanjikũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Atongoria ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ mareganĩte na igerio rĩothe rĩa kũgeria gũtĩria kana gũcerithĩria gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, makiuga no nginyanagia gĩthurano kĩu gĩtabanio ta ũrĩa gatiba ya bũrũri ĩgathĩkĩte. Oho nĩ mokĩrĩire mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya IEBC Marjan Hussein Marjan, makiuga ndagĩrĩirwo nĩ kũramata ithurano cia mwaka ũkĩte. Rĩu makĩũria makamishna a IEBC mambĩrĩrie mĩhang'o ya gwetha mũrũgamĩrĩri mũnene mwerũ. Ikoma mzee Jonathan Kiru kaunti-inĩ ya Machakos nĩ kuatongoria mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper na Rigathĩ Gachagua wa kĩama kĩa DCP mauma gũcakaya na nyũmba na arata a mũtigairĩ. Hĩndĩ igongona rĩrĩ atongoria nĩ mokĩrire mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC Marjan Hussein Marjan, makiuga ndarĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra ithurano nene ciũkĩte. We agreed that the CEO of IEBC anaitwa Marjan, when there was no commission, he moved with a lot of speed, akaleta watu mnaitwa Smartmatic, akarenew contract yao, wale watu waliibia Raila kura. Wakasaini kila kitu, makamishna wakija, ile tume mpya hawajui, wakapata kwamba he has already renewed those contracts. An illegal thing, because he was not supposed to do it. Kũringana na atongoria ya makamishna a IEBC magĩrĩirwo nĩ gũtigithia Marjan wĩra na ihenya ũrĩa kwahoteka na mambĩke mĩhang'o ya gwetha mũrũgamĩrĩri mũnene mwerũ nĩguo kũgitĩra wĩigĩrĩrĩki wa ithurano icio. We are saying Marjan hawezi kusimamia uchaguzi ujao as CEO. So the best thing hii commission imuunde, apatiwe whatever balance yake atoke, because he is the problem. We cannot have free and fair election with a person called Marjan
who is already renewed Smartmatic, amerenew kila kitu. The writings on the wall. Na hiyo writing on the wall inasema ni one. O nĩ morĩtie mũingĩ wa bũrũri na makĩria mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie kwa wĩingĩ ta aikia a kura nĩguo makahota kũhota President Ruto gĩthurano-inĩ kĩu, gũkũ nao makĩranĩra gũkanyitanĩra thutha wa mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa O-President. The country now must prepare for the next election. The country must prepare for the next election in August next year. And the church also stand firm. Handũ-inĩ yake Rigathĩ nĩendekithĩtie gũtabania ũthuthuria wa ũrĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ thirikari cia kaunti cia rũgongo rwa bũrũri, akiuga na thengia wa gũkorwo kaunti icio nĩ ciamũkĩrĩte makĩria ma ciringi tiririoni ĩmwe, gũtirĩ ũndũ monanĩtie mbeca icio ciĩkĩte. We are calling for a special audit on how funds for devolution, equalization fund and CDF ile imepeanwa Northern Kenya imetumika vipi? Why are there no institutions? Why there is no visible development despite the billions of shillings that have been allocated in those areas? Na unajua sasa kwa sababu ni wezi na wanaogopa kushikwa, wanaenda kwa Kasongo wanasema 2 term. Hata ukiwa mwizi anasema usishikwe. Okaidini okau atongorera mauma hamwe nao nĩ makomithĩtie thirikari ya President William Ruto makiuga nĩ ĩtirikĩte mũingĩ wa bũrũri, gũkũ makĩagĩra kĩene kĩoneki gĩa President gĩa gũkũria ũtonga wa bũrũri nginyagia gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ, rĩu makĩmũria ambe ahĩtane na ungumania ũrĩa ũgũmĩire thirikari yake na agacĩrithie sekta cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ga sekta ingĩ. Kenya registered 996,000 plus students for Form 4 exam. Only 270 students qualify to go to university. The rest cannot go to university. Do we need to go to Singapore or do we need to fix education for this future country? Makasiriko ya huyu ndugu yangu ambaye nilikuwa nafikiria ni mtu mzuri na akaja kwa Biblia akafanya mambo yote. Yaani akiambia ukweli anakasirika na tukana watu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Na riboti yo ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria thutha wa gũthũmũra. This new year, StarTimes keeps you home connected to what matters most. New ways to unwind. Start the year with an upgrade. Recharge your subscription today for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy a world of imaginative cartoons for your kids. That's what I'm talking about. Adventures on travel and documentary channels for explorers. From kickoff to the final whistle, watch premium football action live. Cinematic blockbusters that turn your living room into a front row movie experience. Twists, tension, gripping stories and powerful characters for all drama and telenovela lovers. Recharge your subscription today and get upgraded to the next high bouquet. Download the StarTimes On app to stream live TV and your favorite shows on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Ũngĩenjia ũgĩcaria wĩikaro mwega mũngĩikara na family, na rĩrĩa mũtarĩ kuo mũgakomborithia muonage macokio.
ndũrabatara kũrora hanene. Kiumia gĩkĩ nĩ tũka unveil handũ hega ha kwambatĩria mũikarĩre waku na ũthaka wa kĩrĩma kĩa Mount Kenya o hamwe na mũtambũrũko wa mĩgũnda ya mũcere wa Mwea. Ũyũ nĩ mweke mwega wa kũigithia na county number 21. Wĩra witũ nĩ gũkuonia marima ma kũrĩa deal irĩ, gũkũrehera motaro ona gũkũiyĩra thiri cia gũthakaria mũciĩ waku nĩguo kũrutithia mũciĩ waku wĩra. Maya na mangĩ maingĩ nĩ tũcamanie mũthenya wa Kiumia wona ciehanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Tugacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Tũthiĩ na mbere. Arutwo, aciari ona arutani a thukuru ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE marĩa maranĩrĩirwo mũthenya wa ira. Mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa nĩ aramũrĩka imwe cia thukuru iria ciandĩkithĩtie maumĩrĩra mega na ũrĩa maumĩrĩra maya mathiĩte na mbere na gũkũngũĩrwo thukuru-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Muthenya umwe thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kwanĩrĩrwo, arutwo, aciari na arutani no mathiĩte na mbere gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩkĩ. Thukuru wa anake wa Murang'a High nĩ kũmwe gwa kũrĩa arutwo mekĩte wega, maumĩrĩra maya magĩcanjamũra arutwo ona arutani na njĩra nene. The grades were as follows: A plain 88, A minus 155, B plus 133. Kemi otaishi ikiugwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũgoiri arĩa mandĩkithĩtie maumĩrĩra mega. Wanafunzi 13 samahani waliweza kupata alama ya A. Vile vile kuna wanafunzi 88 walioweza kupata alama ya A hasi A-. Kaunti-inĩ ya Naikuru, thukuru wa Moi Kabarak nĩ kũmwe gwa kũrĩa arutwo mahĩtũkĩte wega. Thukuru ũyũ ũkĩandĩkithia arutwo 88 arĩa megwatĩire grade ya A na angĩ 150 makĩgwatĩra grade ya A-. I managed to get an A- of 74 points, which I really thank God. What I can say is I really like to thank my friends who we really supported each other. First of all, by the grace of God, I'd like to thank him. I'd like to thank him as he has helped me so far. We are so grateful to our mighty God for giving us such excellent results. We had a very, very strong group of students, very committed and hardworking. Nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati thukuru-inĩ wa imwana wa Anesta, gĩkeno no ta gĩkĩ kũrĩa arutwo, arimũ hamwe na aciari marathiĩ na mbere na gũkũngũĩra maumĩrĩra maya. Ngugi from Anesta, A-78 points, and I want to pursue data science Strathmore. Ciari twĩtĩkĩre grade iria ciana cinacio tondũ mwana wothe kũringana na especially ngina arĩa maumĩte haha tũmahete skills ambayo cigũmateithia gũthiĩ na mbere ona after form 4. Maũndũ ti ngũrani thukuru-inĩ wa airĩtu wa Shiners. We are very happy because of good results. Yes. Owing to the hard work of all our students. Yes. And the support given. Yes. By the parents and even by the management. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga,
thukuru wa airetu wa Kabare na wandikithĩtie maumĩrĩra mega kũrĩa arutwo atandatũ megwatĩire grade ya A na kũhotithia thukuru ũyũ kwambatĩria mini grade ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku. Our girls managed a mean score of 8.926, a great improvement from the 2024 results, which were at 8.609, an improvement of 0.317. Harĩ arutwo 378 arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka wa 2025, 305 nĩ mekũingĩra thukuru-inĩ cia university. We managed 6 clean A's, 54 A minuses, 88 B pluses, 92 B's, 65 B minuses, 49 C pluses. Thukuru ingĩ iria ciandĩkithĩtie maumĩrĩra mega nĩ hamwe na Alliance Boys, Kisumu Boys, thukuru wa airetu wa Mama Ngina mwena wa Mombasa hamwe na ingĩ. And I've managed to score an A in my KCSE. All thanks to Allah for giving me an opportunity to study in such a prestigious school. Scored 79 points, an A minus in my KCSE. I'd like to thank God for the results I've got, and my parents as well as the teachers who guided me throughout the journey. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagwo Ngina wa Waduro. Nao arutwo arĩa matarekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku rĩu nĩ morĩtio kwaga gũkua ngoro na gwĩtĩkĩra gwĩka kothi cia moko na iria igwetetwo ta kĩguni kĩnene makĩria rĩrĩ thoko ya mawĩra ĩthiĩte na mbere na gũkundera. Father Thomas Ogutu kuma thukuru-inĩ wa secondary wa Don Bosco mwena wa Embu niwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ akiuga thoko ya mawĩra rĩu fatarania mũndũ gũkorwo na ũgĩ wa kwĩkĩra maũndũ na moko torĩa mwandĩki Matthew Ndung'u aratarĩria. Thutha wa maumĩrĩra ma igeranio cia KCSE kũrekererio na arutwo kũmenya ũrĩa marekĩte, maitho mothe rĩu merekeirio kũrĩa arutwo megũkorwo makĩrora na kothi iria megũkorwo magĩka iria ikũmahe mwerekera mwega makĩria wa mĩtũrĩre yao. Na kuona ti arutwo othe marekĩte wega igeranio-inĩ cia KCSE cia mwaka wa 2025, arutwo nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra gwĩka kothi cia moko iria igwetetwo ta cia mwanya makĩria gũka nĩ kũmateithia mũtũrĩre-inĩ. In metal work, we were with a mean of 10.14. In woodwork, we are also mean of 10.1, and in computer with a mean of 7. These are the courses which we are looking forward towards the CBE, and I've had some interviews of the students, learners for grade 10, and as per now we are 50 plus learners who are seeking permission and admission into school for those courses. Father Thomas Ogutu kuma thukuru-inĩ wa secondary wa Don Bosco mwena wa Embu ahinyĩrĩirie kothi cia moko nĩ cirarĩ thoko-inĩ ya mawĩra amu thoko-inĩ gũkoretwo gũgĩbatarania mũndũ wĩna ũgĩ wa kwĩkĩra maũndũ na moko. Not all learners are gifted in these academics. God has gifted differently. So learners can take good work, metal work, electrical, motor vehicle, building and construction, and helps them to do well. In fact, I want to say that last year we had one student. He got a B minus as a mini grade, but he sought to do metal work. So he's in a technical college to do metal work and become instructor to teach later on. So those skills, they help those who are not gifted in the sciences, in the languages, and other subjects which lead us to white collar jobs. Arĩtio thutha wa thukuru kwandĩkithia maumĩrĩra mega mathomo-inĩ ma kũhũthĩra moko gwĩka maũndũ ta gwaka na mbaũ, gũcinĩrĩra hamwe na mathomo mangĩ. Or those who go for the white collar jobs, the market is competitive. They are scrambling for a market which is as a pool of people. But those who are doing technical skills, they get employed, and if they don't, they have self-employment. Maya mahanĩkĩte rĩ mathukuru mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE. Thukuru wa airĩtu wa Pioneer ũkĩandĩkithia maumĩrĩra mega makĩria mwaka-inĩ ũyũ. Out of 105, ciana 80 na erĩ nĩ matuĩkĩte agũkũgĩa the grade of C+ na igũrũ, and our best being an A plane, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ũhotani ta ũcio. Mean score twĩna 7.82,
having broken the record ya 2019 iria twagite 7.8. Harĩ arutwo 105, arutwo 82 nĩ marahotire kũiyũkia grade cia gũthiĩ university. Mũrutani mũnene Margaret Kongo agĩkũngũĩra maumĩrĩra maya na kuuga arutwo nĩ maronanirio camba ũhotani ũrĩa oho gĩritanĩtio na ũnyitanĩri wa nyitĩte miothe gĩthomo-inĩ. Mũno mũno nĩ Ngai na support ya director Dr. Munga, support ya arutani na aciari ao, arutani na ciana na aciari a ciana ici. Njokerie ngatho principal witũ Madam Kongo, deputy witũ Mr. Kuria o hamwe na dean na arutani, na njoke njuge arutwo aitũ mararĩ na itĩo kũrĩ ithuĩ arutani, kũrĩ aciari ao, na nĩkĩo mahotete kũrũmĩrĩra kĩo kĩao gũkorwo magĩtũkinyanĩria ũhotani ũyũ witũ wa mwaka wa 2025. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiĩ Ndung'u wa Mbũgua. Gĩthurano kĩa arũgamĩrĩri matiganĩte kĩama-inĩ kĩa arutani gĩa KUPPET kuma kaunti-inĩ ya Kiambu gĩtinakinyanĩria ta ũrĩa gũkwagĩrĩire thutha wa maũndũ matiganĩte kwaga gũkinyanĩra ũrĩa gũkwĩrĩgĩrĩirwo. Mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kwaga gũkinyanĩra gwa gĩthurano gĩkĩ nĩ hamwe na wagi wa indo cia kũhũthĩka gũkinyanĩria gĩthurano gĩkĩ hamwe na gũcerithĩrio kwa indo cia gĩthurano. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ magana ma arutani rungu rwa kamĩtĩ ya arutani ya KUPPET arĩa mekinyĩtie mwena wa Kĩrĩma Mbogo Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo gũtabania ithurano cia arũgamĩrĩri yao kaunti-inĩ no. Ona thengia wa raini nene kwarwo nĩ arutani aya na ũcuki wa kura gũthiĩ na mbere, mĩhang'o ĩno ĩna kinyanĩro rĩa kwagĩrĩire kuona indo cia kũhũthĩka gũikia kura ikinyĩrĩire njerere, naguo mĩhang'o ĩno yaga ũkinyanĩru. Gĩagĩrĩirwo kwambĩrĩria thaa 1:30, no nginya thaa 3:30 the returning officer ndagũkinyĩte, koguo na warimũ makinya na gwakorwo gũtirĩ na order nĩguo yambia gũtirĩ na order, rĩu nginya abanga wĩra, rĩu thaa ici arimũ mambie kũgĩa na aji ya kwenda kũinũka na nĩ maraheana push ya kwenda kũinũka. Ona maabitha gũteithĩrĩria gũkinyanĩria wikia wa kura no mekinyirie macereirwo, ũndũ ũrĩa ũng'ũrĩkirie arutani na ahũranĩri iturwa ici, kũrĩa ningĩ kũgĩire na njĩkwanĩro cia ungumania na kũhũthĩka kwa mahaki harĩ mũtaratara ũyũ. No kĩagĩkorwo kĩna uma na waragania, tondũ andũ amwe maraingĩra, ũrĩa tũreranĩte wega nĩ tũgwĩka verification. The point of verification nĩ cenjetie, ti harĩa gũtũrũgĩte gate-inĩ, andũ nĩ maingĩrire nĩ mapushire gate maingĩra thĩinĩ, koguo verification ĩrakorwo ĩna thĩna mũingĩ mũno, koguo arĩa me thĩinĩ amwe ti arimũ. Arimũ othe nĩ 8,000 na kĩndũ 400, na nĩ tũramenya arimũ mena wendo mũno. Kiambu gũtirĩ gwakorwo na gĩthurano rĩngĩ, rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere gĩthurano kĩrekwo thĩinĩ wa Kiambu, na arimũ nĩ akenu mũno, koguo nĩkĩo mumĩrĩte na njĩra nene ũguo ũrona. No tũtirakenerera venue ĩrĩa ĩrarehirwo gũkũ, nĩ tondũ nĩ ĩratwarirwo kũndũ kũraihu mũno, kũu nĩ ĩratũheire logistics cia transport kũrĩa. Makĩria gĩikaro-inĩ gĩkĩ arutani makĩria ahũranĩri iturwa itiganĩte nĩ matarĩirie bata wa ũkinyanĩru wa ithurano ici, kuona nĩ ikũhũthĩka na njĩra nene gũkinyia mateta ma bata ma arutani kaunti-inĩ no. Tarĩ ũhoro wa maũndũ ma gĩthomo, ũhoro wa maũndũ ma health, ũhoro wa mĩcara, maya nĩ maũndũ makoretwo makĩhinyĩrĩria arimũ mũno. Na niĩ ndĩ executive secretary wa Kiambu, nĩ ngũhota gũkorwo ngĩrĩrora maũndũ mau. Onokorwo gĩthurano no gĩkorwo off, no tũkaumĩra o kũrĩa gĩgatwarwo, no tũkaumĩra gũcagũrana. Na tũgĩe atongoria ega marĩcagũraga kũrĩa gĩthurano gĩgĩkwo kũndũ kwega. Handũ-inĩ Kameme TV retorako nĩ Bataro wa Mwangi. Riboti ĩyo ya Bataro wa Mwangi nĩyo tũgũikĩria nayo oro rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ, tũgũcokereria o rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ, ndũgagĩthiĩ kũraihu. We're kicking your year off in all her glory with more, because we've got you. You get it? We got kicks, we got scores, we got action, we got roars. It's my specialty. We got drama, we got fun. We got more for everyone with an upgrade on us just for you. More channels, more shows, more reasons to stay. We got you.
DSTV, we got you all the way. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Woza mukalaiweka mwekuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Nania Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumaza kenda shahwaine kinyaza 11 shahwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwabererio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Nabwo wakere, tukaigira thini wa kanitha wa Reremboka. Nagwo wagatatu ni Wagwa Wednesday. Nagwo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Shaugavere niyo Throwback Thursday. Ken. Nagwo wagatano tokamalo. Anguka nao. Tukainekea wiki in style. Veine wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka now, twende down low now. Gakunyita ugeni ringi thiini wa mutamburuko wa mohoro tuthie na mbere. Onjoria ambao mwena wa ngurubani imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga matigitwo magitara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki gututhuka mathaa-ini ma utuku wa gucina biacara ciao. Kuringana na onjoria ya mwaki uyu ututhukire mathaa-ini ma thaa 7 cia utuku no matire marakũrana kihumo kia mwaki uyu. Guku MCA wa wadi ino ya Tembere Peter Karinga agitetia thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kumana na kwaga kwa ngari ya kuhoria mwaki mwena uyu. Ni hathara iria tũgĩtio onjoria indo cia mbaũ mwena wa ngurubani imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa biacara ciao kũhĩa ũtukũ wa ũmũthĩ. Geoffrey Buthia ũrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 7 ũkoretwo akĩrutĩra wĩra gũkũ no mathaa-inĩ ma thaa 7 cia ũtukũ amũkĩra thimũ akĩmenyithio wĩra-inĩ gwake kũrĩ na mwaki. Nĩtũthiĩte hakwa nĩthiĩte hathara nene makĩria ma milioni 2. Kĩo kĩa mĩaka 7 gĩatuĩka mũhu amu gũtirĩ kĩndũ otire kũhonokia wĩra-inĩ wake wa gũthondeka itĩ, metha na itanda. Thĩinĩ wa indo ciakwa iria ihĩte nĩ niĩ mwene hathara ĩyo ĩronekana rĩu. Nĩ kũrahĩire macini, kũrahĩa stoko, kũrahĩa godoro, kũrahĩa mbaũ. Octavius Wanjohio nake nĩ ũmwe wa onjoria arĩa maratara hathara kuona wĩra wake rĩu nĩ ũkinyĩte mũthia kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ wa mwaki. Ndĩragũrĩirwo thimũ mathaa ma thaa 7 ndĩrakora wĩra wakwa nĩ kũguoya ũrahĩa nokorwo nĩ ndĩramanĩnjire gũsave kĩndũ kĩnini kĩrĩa ndĩraigua ũru nĩ gũkorwo kuona na Kenya ndĩkĩte more than 30 matarĩ na mawĩra thaa ici na ndĩramenya ngũri ciumu wĩra rĩ. Biacara ici irarĩ mwĩhoko wa magana ma mbeũ njĩthĩ arĩa mararutaga wĩra gũkũ no rĩu matigĩtwo matarĩ na mawĩra. Na nĩngwenda kũhoya ihoya o rĩmwe tu tondũ kũringana na ũrĩa gĩikaro gitũ kĩhana, gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩkinyĩte gĩkĩro gĩa gũkorwo atĩ ĩno nĩ ta Australia. Gũkũ kwĩna ithĩi nyingĩ mũno o kũigana na kwĩna supermarket nyingĩ mũno. Tũngĩrora kuma ona ici ũcoke ũthiĩ Mwea Rice Mill, Irrigation Board gũkũ ũguo guothe no nginya tũracoma indo ciothe ciĩ gũkũ ciĩkĩtwo cia Australia. Koguo nĩ gũkorabataranĩka ngari ya mwaki tũreherwo itũ gũkũ tondũ it's worth of billions
twina mbeca nyingi muno cigukuna iratungata andu aingi. MCA wa Mwandine ya Tebere Peter Karinga ni atarire mateithanirie na ikari kuhoria mwaki uyu. It is unfortunate hwayo tukukindu thaa mugwanja ni turagire na mutino wa mwaki na mutino ule tutoe exactly uruimite ku na leke njuge hene indo nyingi muno andu ni mateu indo nyingi muno wana business wamepoteza vitu zao na nituretire ngari ya mwaki karaga Kiruguya na nitukuhoya tugie na ngari tuguku. Karinga agiukira thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni kugakwa ngari cia mwaki mwena wa Mwea akioya kine kimwe kia itumire icungirie hathara ino. Ni nguhoya executive ngari ira tukoretwo tutwa budgetire mwaka 2023 2024 2025 iharakisho iguru yuke guku na riri ni rita ya gathatu inaina twaragia tugoka tukahiro tukaria ringi tugoka tukaria riu ni tukinyite hando ni tumarakaru no nginya executive marutange wira na ihenya nigetha ngari yo iguru na ikare guku. Handu-ini ha Kameme TV kuma ngurubani Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Odinga ni agwetete mwaka uyu wa 2026 ta mwaka wa kiama kia ODM gutafania miario na ciama ingi cia kiuteti niguo gukurana no mekunyitanira nake mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Oburu uria waritie hindi igongona aria mathiko mawe mwena wa Alego Usoga augite ihinda ria ODM kuingira thirikari-ini ikihitukira murango wa thutha ni ithiru na no nginyanagia meyarire wega niguo gugakorwo mwahũ-ini uria ukayukio hotani na kumba thirikari githurano-ini kia mwaka ukite. Oburu augite ni hariirie wega gutongoria miario yo na ciama ciothe cia kiuteti no mangiaga gukinyaniria uiguano ni hariirie gukarirukia bendera ya ODM na kuhuranira utongoria wa bururi uyu murugamo uri ukindiritwo ni minister wa hinya uria tuhuthagira Opiyo Wandayi. But now I'm telling you people that as we approach 2027 we are not going to get into a government through the back door. We are going to get in through the front door through a negotiated arrangement. And this negotiated arrangement will be headed by me. And I'm telling you that it is not going to be a very easy negotiation. It is going to be a tough negotiation, and we are going to get what our share should be. And this share of ours depends on you people. It depends on your unity. It depends on your membership of the party. I'm asking you people, don't join ODM. Don't just be a supporter. Be a member of the party and strengthen the party. If the party is strong, we are also strong. And we shall also negotiate hard because we are strong. If the party is weak, we are also weak. And we are going to negotiate from a point of weakness. I must tell you, my people, that I announced at the beginning of this year. And this is clear. We don't want to go this way, that way. We have said clearly that this year, 2026 is the year of negotiations for any arrangement. Either we are going in partnership with the UDA or any other, or we are going alone as ODM. And if we are going alone as ODM, Oburu Odinga is the presidential candidate. Muthikafu munene wa kanitha wa ACK Diocese ya Nyahururu kaunti ya Laikipia Samson Gashathi
Nĩ orĩtie thirikari ĩcũranie na ĩthaganie mĩbango ya kũnyitirĩra na kũgacĩrithia sekta ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Gacathi augĩte aciari marĩ na kĩrĩro kĩingĩ nĩ ũndũ wa kũritũhĩrwo nĩ ngarama ya gĩthomo. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria ngũrani kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa maugĩte President William Ruto nĩ abatiĩ gũtegera matũ aciari na athikĩrĩrie mĩtangĩko yao ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wĩra aratarĩria. Kanitha-inĩ wa ACK Nyaururu hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũra ahunjia a kanitha ũcio matũũra-inĩ, mũthikabu wa kanitha ũyũ Samson Gacathi oyete mweke ũcio gũcakaya na gũkayana aciari kũrĩa atarĩirie na kuga nĩ mahatĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene. Gacathi atarĩirie na kũruta mahĩtia mĩtaratara ĩrĩa thirikari yarĩire ya kũgacĩrithia gĩthomo, akiuga na thengia wa thirikari kwĩranĩra nĩ kũnyitĩrĩra aciari no kĩrĩro mararĩra, akiongerera na kũria ateti mahĩmbĩrie ũteti wa thayũ na wa gũcokanĩrĩria mũingĩ. I wish to speak firmly and deliberately on the state of the education sector. You know very well that education is the most powerful tool for social transformation and national development. Yet, the ongoing delays and uncertainty in capitation have placed immense strain on schools, parents, teachers, and learners. Many institutions are struggling to provide basic learning materials, retain staff, and maintain a stable learning environment. I therefore challenge the government to treat education not as a budgetary burden, but as a sacred national trust. The future of our children must never be compromised by administrative delays, policy inconsistencies, or financial shortfalls. Uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria magĩtongorio nĩ Senator John Methu kũrĩa maugĩte gũtharara gwa gĩthomo nĩ gũthatia rũciũ rwa ciana nyingĩ. Thirikari ĩno nĩ yagĩrĩirwo kuoera ũhoro wa gĩthomo more seriously gũkĩra ũrĩa ĩroera ihinda rĩrĩ, na tũtingĩtĩkĩria na ti wega na ti kĩhoto gũthaka na future ya bũrũri wothe, tondũ tũngĩaga gũkorwo twĩna ciana citũ irathiĩ thukuru, future itũ yothe nĩ yaharagana. Na President William Ruto ndoragio nĩ mũndũ ongerere mbeca iria atigĩirwo nĩ Uhuru Kenyatta, atigĩirwo akĩhe ciana cia secondary 16,000, ona korwo mĩaka 3 nĩ tũgĩthiĩte na mbere kũrĩha igoti nene, o icio atigĩirwo 16,000 nĩ acitume cukuru na cikinye mahinda marĩa magĩrĩire. O ũguo tu noguo andũ a Kenya maramũria. Wa kerĩ atige gũthogothania gĩthomo. Gũtirĩ hĩndĩ gwĩkorwo atĩ mwana wa day school arauma kũndũ gwĩtagwo Nyandarua Njabi-inĩ agatũmwo kũndũ Gĩthii na nĩ mwana wa day school nĩ agagĩkomborerwo nyũmba nĩ aciari ake magĩthame kana nĩ mekwo atĩa. Mahinyĩrĩirie thirikari kwarĩra mĩtaratara ya mwanya ĩrĩa ĩgũteithia kũnyorokia rũhonge rũrũ amu nĩ rũgũmĩirwo nĩ mageca maingĩ. Ciĩgiĩ ũteti, Senator John Methu orĩtie thirikari ĩtige kwagagia atongoria arĩa mataramenyita mbaru amu o mũndũ arĩ na wĩyathi wa kĩũteti. Ndeto cia kũrehe mbara na gũthũkia mĩcemanio nĩ ũndũ ingĩenda gũkondemna na njĩra nene mũno. Reke o mũndũ oke auge ũrĩa areciria nĩguo wega. We weciria ũguo arauga ti wega, ũthondeke mũcemanio waku. Nĩ thoni mũno nene mũno atĩ mũthenya wa iyo tũrarĩ kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ mũcemanio, tũgatũmĩrwo mĩkora, tũgatũmĩrwo thigari, nawe president mwenyewe nĩ agathiĩ kuo Monday na ithuĩ tũtigĩtira tũkĩmũtũmĩra, na gũtirĩ mũndũ wĩna monopoly ya violence. Andũ mangĩtua nĩ gũbanganĩra tũtingĩgĩa na bũrũri. Ũguo democracy nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩtĩkĩrio, mũndũ auge ũrĩa areciria nĩguo wega, aria rĩkia. Waigua ndanaria wega, we nawe uke warie ũrĩa ũreciria nĩguo wega, tondũ we cannot be intimidated and we can't be pushed. Ũndũ ũrĩa andũ matuĩte na ngoro ciao gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgarũra na thigari kana na mĩkora kana na kũhũra andũ. It is a political decision na mũndũ afosago. That is freedom that is enshrined in the Constitution of Kenya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyaururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wĩra. Tutirihe gĩkũnjo kĩu na riboti ĩyo ya Francis Mwangi wa Wĩra. Tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ citũ, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Upendo huvumilia,
Upendo hufadhili, hauna wivu, haujisifu wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621 hash. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Tuigire thiini wa iharo-ini citũ na kirabu kia Murang'a Seal ni kiambatirite nginyanagia namba 8 mũrũgamo-ini wa rigi ya SportsPesa thutha wakio kwandĩkithio hotani wa bao 2-0 magĩthaka na Mathare United kĩharo-inĩ kia Kasarani Annex thĩinĩ wa imwe ya ngucanio 3 cia rigi ĩno iria irathakirwo kana ithakirwo ũmũthĩ iharo-inĩ itiganĩte. Na torĩa Ng'ang'a wa Nyokabi aratũtarĩria nĩ atĩ ngucanio ici nĩ igũthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ, ngucanio 4 igĩtanywo gũthakwo. Naipata Polo Sama pembeni. Bao ya mbere ya Murang'a Seal ikunikirwo ndagĩka-inĩ ya 29 nĩ Victor Haki, na bao ya kerĩ na ya gũteithia timu ĩno kũmatha pointi ciothe 3 yakunĩkwo ndagĩka-inĩ cia mũthia nĩ Jackson Imbiaka. Victor Haki akwanyi Ohotani wa ũmũthĩ uma wa gatano kĩmera-inĩ gĩkĩ wa imwana cia Osborne Monday iria rĩu imathĩte pointi 21 thutha wa ngucanio 15. Naweza sema nimeridhika na vijana vile wamecheza, ingawaje bado hiyo break tulichukua imefanya vijana wakarudi chini kidogo, but we are still building up and like I said earlier, it's coming. Sharpness iko ni vile tu tumeanza game tukiwa down kidogo, na which ulipata Mathare walikuwa nakuja wengi sana kwa midfield na tulikuwa 5 against 4 all the time, of which tumekuja tukaiget second half na tumeweza kupata hizo nafasi na tumeweza kuzitumia. Ngucanio ingĩ mũthenya wa ũmũthĩ APS Bomet mumire kabati ya bao 1-1 na Mara Sugar, gũkũ nao Bandari makiuma thutha na bao 1 na kwandĩkithia ũhotani wa bao 2-1 magĩthaka na kĩrabu gĩa Kakamega Homeboys ngucanio-inĩ ĩrĩa yuma kaunti-inĩ ya Mombatha. Ngucanio 4 nĩcio igathakwo mũthenya wa rũciũ iharo-inĩ itiganĩte. Ngucanio nene gĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Gusii Stadium gatagatĩ ga kĩrabu gĩa Shabana Tore Bobe makinyĩte ũgeni kĩrabu gĩa Kogalo Gor Mahia. Ngucanio ingĩ mũthenya wa rũciũ kĩrabu kĩa Nairobi United magacemania na ahotani a rigi